Miaka iri thutha wa githurano kinene kia mwaka wa 2017 na itatu mbere ya githurano kingi ta kiu, ciuria cia utongoria wa gitaru giki gia gatagati na no mwagiriru gukorwo agigitongoria ni ciambitie kurio. Senator wa Laikipia John Kinyua na Speaker wa Laikipia Patrick Waigwa ni amwe a aria mareciria muthigu uyu wa utongoria ufatie kuneo Minister wa urimi Mwangi Kiunjuri. Mungu wa mbinguni, kabla jua halijatua, sasa kutoka kuwa waziri utakuwa naibu wa rais, na hiyo ndio maneno. Nitwambe tucoke na thutha, tucoke nyumba, tucokanĩrĩrie kura wega, tugemie muhiki ũyũ witũ. Nigetha rĩrĩa tũgokĩrwo thoni-rĩ, ũndũ wa mbere twambe tũhinge kĩhingo, gĩkunũri gĩa soda na soda cia atumia cioneke. Oho mũmbunge wa Nyeri Rahab Mukami ateterithirie bata wa urumwe wa utongoria a gitaru giki, onake akinyita mbaru utongoria wa Kiunjuri. Thĩinĩ wa Mount Kinya ithuĩ nĩ tũtanyitanĩte, kũrĩa kũngĩ mũngĩrora kabira iria ingĩ ciothe nĩ manyitanĩte na me kĩndũ kĩmwe. Ona gutuika Kiunjuri ndananyita Ndereti yo mbaru imwe kwa imwe, ni ateterithirie bata wa utongoria kuonekana makiaria na mwario umwe. Na ningĩ twera nyũmba ĩnyitane nĩguo rũciũ mũtigakinye handũ mũkegeko, tũgakinya handũ rũciũ mwaikaraga kĩoro wĩ thĩiniĩ ũragie nĩ ũrĩ thutha waku tondũ ndũngĩaria waragie na mĩheo, tũgakinya handũ tũkamira rĩngĩ na kĩgokora tũkaina nĩ tũcangĩte o kũigana. Mekwaragia hindi ya mihango ya uheani wa miti ya mikorofia kaunti-ini ya Nyeri kwa huku na ndurukuma Laikipia. Miario no ikahingura Ndereti ya utongoria wa gitaru giki gia gatagati na handu ha gitaru giki miario-ini ya utongoria wa bururi wa mwaka wa 2022. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.